Yes. Wangoiri ari umwe wao kana. Thĩinĩ wa Wangoiri's Chronicles. Wangoiri ti wa kũina. Nĩ wa gũthiĩ kũrora harĩa makinyĩtie kũina. Nĩwe manager wa munene. Ũguo we nĩ wa kũrora akaripotera munene ũrĩa kũhana. Yes, na nĩ arathiĩ amũkora nginya ikinya-inĩ rĩ. Ona yo magũrũ merĩ ma left rĩ. Agakweheria. Agakwĩra theca inje. Eria thambe hau. Mheshimiwa ena ageni ara expect kũrehe na nĩ arenda makainĩrwo. Na andũ tona maragĩture-inĩ rĩ rĩu Wangoiri nĩ ohetwo mandate ĩyo ya gũthiĩ kũrora andũ arĩa maratĩre-ini kũina na arĩa nginya maroirwo gũkainĩra hau gũkainĩra Mheshimiwa na ageni ake. No rĩu na thĩna mũnene harĩ ũrĩrĩ nginya nyĩmbo selection ya nyĩmbo rĩ Wangoiri rĩ nĩwe ũracagũra nyĩmbo iria ikũinwo. Wangoiri nake. Yes. Rĩu rakorete karũmbo kaitũ atĩ harĩa gatĩrĩ ndaraire ngĩrota na gĩkonyo ndinakoma dask. Kau nĩ kario ndũngĩrota na mũnene ũngĩrota ndĩra Mheshimiwa mũtumia wake eke atĩa kau na Mheshimiwa nĩ akoretwo mũhenia. Kau remove we soloist trainer toa hiyo kau matikũina nĩ wecirie rwĩmbo rũngĩ rwĩ na magũrũ atĩ ndaraire ngĩrota we you cannot rota na Mwezi. Ndũngĩrota nake. Wĩra wa kũrota na Mheshimiwa mũndũ ũrĩa ũtigĩirwo nĩ either niĩ na mũtumia wake. Rĩu nĩathiĩ akĩmekaga atĩa akĩmachunjaga. Rĩu nĩ mararĩtwo atĩrĩrĩ andũ acio maraina rĩ Mheshimiwa nĩ egũka gwĩka atĩa kwĩyonera rĩu ũrĩa meharĩrĩria marathiĩ kwĩyonera rĩu rĩ metereire Mheshimiwa oke rĩ marona ngari yoka ngari KDR. DR rĩu nĩ ngari ya Wanga mũtĩ mũigũ Lexus LX yothe bilioni mĩrongo. Marona yũkĩte atumia othe maroka maigĩte Mwezi witũ tuwa magendo Mwezi witũ tuwa magendo nĩ wa Emmanuel tuwa magendo nĩ wa na ngari yake tuwa magendo Diara mũtĩ mũigũ LX. Yes. The surprise here amara hũrirwo nĩyo rĩ guess who was inside. Yes, Gĩkonyo himself. No rarĩ nayo Wangoiri akuĩtwo nĩ ndereba ya Mwezi nake nĩ araragia Wangoiri guy. Rĩu maroka marathiũrũrũka rĩu kũraima arahetwo nginya kĩrĩa arahetwo nginya mũgitĩri wa mũnene mũrangĩri wa mũnene. Yes. Ũguo akuĩirwo back left rĩu ngari yaimwo rĩ ũrĩa ambaga kuma nĩgetha mwehere tondũ Mheshimiwa othe angĩũka handũ rĩ bodyguard yake yume rĩ ona mũgũkĩte mwĩna kĩrehere rĩ nĩ mũhoragĩra na njoka igacoka mwatũ bodyguard iraima irathiũrũrũka mũrango hingũrĩre mũnene harĩa atĩ wapi rĩu kũraina nginya MC wapi makobi ya Mheshimiwa Gĩkonyo Wangoiri aracamũke mũconokete mũconokete ĩno ngari kwanja yatumũrĩrwo karatathi ndĩ hau. In fact na nona rĩu harĩa ndorete ndamwĩrire ndĩ thirikari-inĩ ona ngari ĩno nĩyo ĩthiaga na Ruto. Mwĩtĩkie Mheshimiwa nĩ andambũrĩte ĩno nĩ gũka ĩrokire ĩno nginya nĩ njiguaga nĩ irĩma irĩnji ĩthate ĩno ndĩkoragwo na mũgata na blue band. Ũyũ wanyue gĩtĩ-inĩ rĩ ũyũ gĩtĩ-inĩ mũjumbe rĩ tiga kawangũra karĩa gake gagũkuruma ũkĩingĩra ĩno ngari no nginya ũrũgame ũnyita harĩa ta turera ngai waragia mũkahĩtia ngai ndĩmwĩre ma ũkaina gũkũ na mũtikanoke na kũrĩa ndĩ hũrai makobi nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Mheshimiwa. Mũtumia hau aramwĩra atĩrĩrĩ Wangoiri tiga maheni Mheshimiwa hau thĩinĩ ina gĩkĩ hana Thomas ndũcũthia wone we bos kubwa
Igorera cio murango cio gutire mwasimwa. Ndemo igorera nginya buti. Ora mena nani ndatomwo. Na mwasimwa igogoro rake gitire rucio. Nani ndä ground riu. Na nä kä andå amå na ngari yake. Nä kä andå kana nä getha tå menye kana nä ratuba. Ngai. Niona itego kä iguaga å ndå ciana cia Ngai. Ä no akä rä ndege. Må kä rä rä roka nayo ngå iguaga nginya må buteti araigua terami-inä. Niä reke ngwä re Corrugation ici mwäkä rä irio gå kå guo nä må njumbe wanyu rä kerake cigua ngari horera ngari rakinya ihiga karä tua kagoto ngari irakinya ihiga ikarä tua kagoto gaco we wamä rä ngiri nä yathirwo no retha ngiri acio marainaga marĩtwo mũndũ nĩ akaheo ngiri o mũcara nĩ ngiri manderiva mũthenya wa event ngiri nĩ ciathirwo ona wĩra-inĩ nĩgetha ũnengerwo njogu nderirikana we kwanja we watũinĩirie ngũci ũkĩinĩria mwacimi wa ngũci na wĩra-inĩ akũhe ngiri nĩma mwathani wĩgocithagia na hio iria nduhu thank you baba we nĩwe ngũtũra nyambararĩtie we tutũragĩra andũ ithima werũ-inĩ mwathani nĩ ekũririkana ona mandĩko maku nĩ maigaga ciana cia Isiraeli wacikĩirie mana ciarĩire cirũgamĩte nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa yarĩ mbere Munyumba kumi ndaigua matieregete gũtũngio kanyamũ kĩndĩ aracaina mbia kĩndĩ kĩrĩ ndaigua aigathĩte kũigatha kwanja ndaigua nenda kũneana kĩrĩma moke ndĩkĩnda mũnete kĩndũ we nĩ ndakũ-understand no rĩu he mũcara waku nĩngũmũnyitania na mũndũ tondũ we twakũneire mũtu wa kwamba mbica cia mwecimiwa mũkĩruga mĩkorogo iria tingĩona ngangano na mbica kaba mamĩrĩe njigua wakinyĩra gwaku ũgeta mũtumia waku na ciana ũkĩmera nĩ thigũkũ mũkĩhũthĩra equipment cia camping kũrĩa mũhũne mwecimwa nĩguo mandũke rĩu kĩonei onai arathiĩ na ngari ĩmwe na Ruto wanjathirie igua mũnjumbe wanyu kwĩrĩ gake karahorete ĩno ndĩhoraga we mũinithia wa nyĩmbo ũcio Ngai so we kwanja wanjonorithirie kĩrĩndĩ-inĩ kanitha-inĩ we ũkiugaga ciathire ciaikũrũkire wĩ hau we ũcio ndakaine nĩegũtũcambithia aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu madam na ũyũ nĩguo ena energy ndirarega energy ciake tũtiraibatara thaa ici wona ũrĩa arahanda mbaca ruta stand ya mũithikiri tũtikwenda nĩagacambithia ageni arau mũndũ ũmwe aramũria atĩrĩrĩ madam boss cokera madam boss waria wega mũno how can I help you ũcio araingĩrire dancing nĩ ũndũ wa kũria how is your son hey you know my son thank you we nĩ ũkaine we kwanja ũkaheo 1,500 mũbeti narĩ coka ũkaya nĩ yai era ikũmi na 44 nĩũkarehwo nĩ kĩndĩ kĩ